Niĩ ngwĩtwo Wambui wa Miingi na ndĩ mũtambo-inĩ nĩguo tũthi na mbere na gũtirithia we ũrainũka kuma mawĩra-inĩ na we ũrathi wĩra ndĩrenda tũthi twĩ hamwe nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩhanĩka matũra-inĩ na icagi-inĩ gwitũ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora na ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora nĩ watho ũrĩkũ ũcio ũkoragwo ũkĩ-break nĩ tondũ he mawatho maingĩ makoragwo kuo no ndũkoragwo ũkĩmenya nĩ ũreka ũru nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũndũ ũcio wĩkaga tarĩ ũndũ wa kawaida no ningĩ ũkoragwo ũkĩ-break rule. Nĩ ndĩrona kwĩ andũ aingĩ mũno maingĩrĩte mũtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna macambik nĩguona mũndũ ũgwĩtwo Annie Wangui arĩ mũtambo-inĩ akanjĩra nĩ tuned in. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie wa Prestige our CEO akanjĩra e mũtambo-inĩ na akanjĩra we watho ũrĩa akoragwo akĩ-break maita maingĩ nĩ gũkorwo akĩrirĩria kuona ngari cia andũ njega gũkĩra ciake. Noguo akanjĩra atĩ nĩ atuĩkĩte mũndũ wa kũiganĩra nĩ ũndũ wa ngari ĩrĩa ahetwo nĩ Mwathani. Ngakena mũno nĩwe Kĩarie Prestige na nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩaku kĩnene gĩkĩ ũkoragwo ũtũigĩire. Nake mũndũ ũgwĩtwo Veronica Wangari arĩ mũtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Tũrũga anakĩthikĩrĩria kuma mwena wa Federal Way onake arĩ mũtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Judy akanjĩra e kũrĩa mwena wa Kiambu na akanjĩra onake arĩ kuo mũtambo-inĩ mũno. Nake mũndũ ũgwĩtwo James akanjĩra arĩ mũtambo-inĩ na akanjĩra onake nĩ akoragwo arĩ mũndũ wa kũbunja watho maita maingĩ. No watho mũnene mũno andũ makoragwo magĩbunja nĩ wa bara. Na ona message iria ndambia kuona cikĩingĩra haha nĩ andũ aingĩ mũno maronania atĩ mawatho ma bara nĩmo tũkoragwo tũkĩ-break. No ũririkane show ĩno tanathiga nĩ ngwenda gũkũhe watho ũmwe ithuothe tũkoragwo tũkĩ-break thĩinĩ wa thĩ. Na to bũrũri-inĩ wa Kenya kana America kana Europe, nĩ thĩ ng'ima handũ ya rũma he ũndũ tũkoragwo tũgĩka ithuothe. Na nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre na ũnjĩre guess yaku ya ũndũ ũcio tũkoragwo tũkĩ-break ithuothe rĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũrĩkũ. Ririkana mũtambo nĩ Pacific Waves International TV. Niĩ ngetwo Wambui wa Miingi, ngona nĩ handĩte thaa 3:15 cia rũcinĩ mwena wa Washington, na gũkũ mwena wa Nairobi ngona nĩ handĩte thaa 1:15 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩ mwega, tuthi na mbere na show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nguona mũndũ ũngĩ ũkũnjĩra haha etagwo Kimani. Kimani nĩ anjĩra we nĩekaga kĩndũ twĩtaga jaywalking. Jaywalking nĩ mũndũ ũtoĩ na njĩra ingĩ nguhĩ nĩ kuga ũkoragwo ũgĩkĩrĩra bara handũ harĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Yani hena traffic ĩroka na we no gũkĩra ũrathi na mbere na gũkĩra, koguo ũgakorwo ũgĩka kĩndũ twĩtaga jaywalking. Handũ ũhĩtũkĩre thĩinĩ wa passenger crossroad wo ũkoragwo ũkĩgera anywhere. Nona nĩ rĩmwe nĩ ndĩkoraga ngĩka ũndũ ũcio nĩ tondũ he rĩmwe ũkoraga harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩra nĩ haraihu na harĩa ũrũgamĩte, na he rĩngĩ ũkoragwo ũkĩona nduka ĩrĩa mũroranĩte nayo hau ũrenda gũkĩrĩra ũgũthiĩ ũmĩturumĩte mũrango-inĩ, koguo ũkona we ndũgũkorwo ũgĩthiĩ gũbuata watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũbuata wa gũkĩra bara, ũgakorwo ũkĩgera anywhere kana ũgĩkĩrĩra handũ o hothe. Ririkana maũndũ mangĩ ta macio ndũngĩka mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wanyitwo ũgĩka ũguo ta state ya California nĩ njũĩ he kũndũ kũmwe ti guothe no he kũndũ kũmwe njũĩ ũngĩonwo ũgĩkĩrĩra harĩa ũtagĩrĩire nĩ mũgarũ na watho nĩ ũkũheo kĩndũ twĩtaga ticketing. No na gũkũ Seattle gũkũ ndĩ ndũngĩthi gũkĩrĩra freeway kana highway, na ĩno no ũndũ ũmwe na expressway ĩno ya mwena wa Westland. Ndũngĩthi gũkĩrĩra anywhere nĩ tondũ oncoming traffic ĩkoragwo at speed, koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩ haha gũkorwo ũgĩkĩrĩra ho nĩ gĩkuũ gĩgũgũkora, na koguo thirikari kana watho ndũngĩgwĩtĩkĩria ũkorwo ũgĩkĩrĩra handũ hacio. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ruth akanjĩra we ta mũrutwo he maũndũ maingĩ akoragwo agĩka, na nĩ haha Ruth nĩ weka wega nĩ kũingĩrĩra ũhoro ũyũ no kanjĩra arutwo gũtirĩ mũndũ utakoragwo akĩ-break rule. Ona ni rĩmwe ndĩ mũrutwo nĩ ngoragwo ngĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũregire gwĩka assignment na nĩ mahinda nĩ makinyire ma gũcokia, koguo ũkoragwo ũrĩa ũngĩka nĩ ũhũrĩre mũrata waku thimũ ũmwĩre agũteithie na assignment nĩguo ũkorwo ũgĩcenjia maũndũ merĩ matatũ nĩguo onawe ũkorwo ũgĩ-submit assignment mahinda marĩa magĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenye nĩ kũiyĩra ũraiyĩra nĩ tondũ mwarimũ angĩhĩngĩcithania ũguo athi amenye nĩ wĩiyĩrire
inyuere ni mugutuika gukanjirwo kigerio kiu kana assignment iyo na ugakora uyu ni thina wikuo kwiri andu othe na muno makeria arutwo no student tugaga student is always a student ni tondu maticenjagia tumetugo twa student ni twagwetagirira nginya ndagika ya muthia niguo kire gwika assignment na ni he ungi ona gukora kigeranio ni okire kuiyira no cio ni undu moru muno ni undu twagirwo ni gukorwo tugie na kindu twitaga reading culture ni ugaikaraga we ready na maundu mothe mari oreka na hindi yo ugakorwo ukimenya ati ni wihariirie na ni wibangite wega koguo nduri na mathaa magukorwo ugikofia wira. Thank you so much ni undu akundirikania ati student ni tukoragwo na mutugo moru wa gukofia wira na tugakorwo tugitua ati ni tui muno na mwalimu ndaramenya na gwiciria arimu korwo no matwire na matwandikire ni makoragwo makimenya ni tuyirire no tondu ndakire na evidence ri akauga ekihoro ucio thire ni tondu ungirora maundu maingi nie tanie wonaga uyu na mapiu ni gukofia arakofia no ndwike muga tondu nawe ru no menya gwatikire wira waku kuga ati uguthia kuona uri ungi niki areka no kihoto ni ati wagiro ni gukorwo we ukiwatch mundu uri ungi niki areka ogo ni kuyira arayira ni agiro ni kuonio njira njega no sometimes ni undu wa ku avoid maundu maingi student maigaga eke horo ucio thire tondu ni tindama kawira ri tigana no horo ucio nake mundu gwitwo Mose kuria mwena wa Idaho uyu ni mundu wa guikara mwena uria wa waru nake akanjira watho ungi tukoragwo tukiuna ni gukorwo tugishare password ya Netflix agikorwo ni uhetwo Netflix password na ti yaku ugakorwo ukimenya ni tukoragwo tukiuna watho ni tondu hindi ya wariha account yaku kana ya Hulu kana whichever account ukoragwo ukihuthira ni undu wa go stream live kana streaming ya movies ugakorwo ukiririkana ati wagirwo no ukorwo ukihuthira account yo yaku we wiki but ni undu wa gukorwo turi andu generous ni uheaga andu eri atatu ugakorwo ukimahe password yaku mugakorwo mugishare na tukoragwo tukireason wega muno kaiga ni itakionaga ndureke uri orona one ni tondu ni turariha yani niko huthira resources ciothe na njira iria yagiriire ugakorwo ukimenya gutire mbeca yaku one imwe iratuika ya kura nake mundu ungi haha ukunjira egwitwo Wanjiko nake akanjira tiga tu kuyira password ni kuri uhoro wa kuyira kindu gigwitwo internet kana wifi he andu mayagira wifi ugakora mundu aikarite handu ni wifi yarayira yani aikarite handu no gukofia wifi aigeria akambia kuruta wira wake no ririkane muno hindi iria uratuika mundu wa gukofia kana kuyira password kana kumihako whichever word ukoragwo ukihuthira hindi iria urahuthira wifi kana internet yene ni ukoragwo ukirisk ni ukoragwo ukiiga data yaku at a jeopardizing state meaning ate mundu ungikorwo hena mundu ugwitwo haka kana andu aya makoragwo makirumbuia maundu manyu kana how you are using your internet ni ukorwo akiingira thiini wa thimu-ini yaku kana computer-ini yaku na akorwo akiya indo nyingi ciaku ririkana no ukorwo wina thimu no ti yaku ikoragwo ikihuthirwo ni mundu ungi wekire ukoragwo nyitite no thimu yo yaku no muhuthirire wa thimu yo ni ona maundu maria mothe ureka so be careful ona gikono urakenda kuiya internet yene umenye he andu mangikorwo makuigite hau tari mutego so ugikiya kana ukimikofio kamenya ni watho urauna no ningi uririkanage muno ni undu wa data yaku ugakorwo ukihuthira kiria kiagiro no kuhuthirwo so in state ya kuhuthira internet gura credit card yaku uhuthire yo kana uhuthire internet ya gwaku nyumba angikorwo nduri sure internet area urahuthira uria ehuana kana no ungikorwo akimihuthira be careful mundu ungi nake haha akanjira egwitwo Beatrice akanjira na undu ni twakorwo twawarie na CEO ndagika 5 thiru uhoro wa gukorwo ugiclock in kana guclock mundu out wira-ini Beatrice akanjira ucio ni watho tukoragwo tukiuna hingo ciothe maita-ini maingi
he andu mawira-ini mao no ahote gugu clock in kana gugu clock out muno makiria andu a makoragwo mwena wa America ni tondu system niyo ikoragwo ikiruta wira ucio wa kumenya mwe ni wingirire wira kana ni umire wira. Ona mona wa Nairobi ngamenya kundu kuingi no nginya ukorwo wina badge ya kuruta wira ucio. No ningi ta ithuĩ a Kenya tukiria hingo ciothe ni tukoragwo tukimenya njira ya kuiya. Na koguo ni haha ingĩkorwo ni company yakwa ingĩenda muno kundu turahuthira badge. Badge ni tondu wahuthira badge woka wahutithia we mwenyewe waingira na ukauma. Na ni kuria ngoragwo ngiruta wira gutire undu ungiuka ukorwo ukihuthira badge ya mundu ungi. Ni tondu murango uriingira na noguo uriuma naguo. Koguo badge yaku niyo pass yaku ya kuingira na kuma. Koguo gutire undu ungiuga ati ni uhotiga kuingira na yene. No ukingĩria na yene mwene arege kuingira kana ume na yene mwene arege kuma. But there is no way ungikorwo ukiruta wira ucio na badge yene. So ucio ni undu ungi tukoragwo tuki break watho. Nake mundu gwitwo Koi akanjira ati ni kuri watho ungi tukoragwo tukiuna na ni gundu wa gucuria tuindo ngari-ini. Ni ukuonaga cicio gaka twitaga rear view mirror. Ugakorwo ni tucuragia indo nyingi na ta hindi no ya covid au ni ho rakorire gicicio kiu andu ni maramenyire wira wakio. Ni njirega kuona mundu acuritie more than 10 mask acuritie hau ka window ka gacicio-ini gake. Ukarigwo mask ici ciothe waruta mask mite tondu kwa njeo ni germs na virus na bacteria uraiga ngari-ini yaku ni tondu nyamu ni uhuthirire nikio gitumi kiu ucuritie hau tondu ndungijira ni njeru ko ni njeru yage no ko package-ini yake. Koguo make sure ni wate mask yaku tiga gucuria unnecessary things thini wa rear view mirror yaku. Gicicio kiu kigitwo hau gia kuona thutha no tigia gucurio indo. Thank you so much ni undu wa ndumiririo yaku. Nake mundu ungi haha aranjira egwitwo David akanjira ni kwenda muno tukorwo tukirora maundu ma bara kana rule ya bara ni tondu rule cia bara nicio tukoragwo tukiuna. Na ni ngukwirite uguo mawatho ma bara ni maingi muno tukoragwo tukiuna. No ukumaka muno wiguite tiguo watho uria tukoragwo tuki break muno thini wa thi ni tondu hari watho uria tukoragwo tuki break. No ucio ni ngukorwo ngikwira rira ndikorwo ngirikia show niguo ndikwenda ukorwo ukiuma mutambo-ini ngwenda wikare hau niguo ukiheaga guess yaku niki kiu tungikorwo tuki break muno thini wa thi. Na ni kundu guothe ti ati ni kundu bururi umwe ni kundu kuingi muno tukoragwo tukiuna watho ucio. Ni ngwenda tukorwo guess no kinyandikira hau mutambo-ini witu wa Pacific Waves International TV ukorwo ukinjira ni undu uriku ucio ukoragwo uki break no gakorwo kiona ati undu ucio ndwagirwo ni gukorwo gikwo na no gathi na mbere gwika. So mundu gwitwo David akorwo anjira watho wa bara ni tukoragwo tuki break ndo ndomwe andu aingi makoragwo magika ni drink driving. Mundu ni anyuire na no oire ngari ni athire na mbere na gutwarithia na ndaramaka na hehe ndingiuo na gutwikaga ku risk muno gakora mundu ni muriu na ni akuite andu no ene tikafo kinyuo we wiki no twarithie ngari uri o wiki niguo ati kungihanika undu ri hathara ndi gukorwo inene muno. No imagine ukuite arata aku ana atano na no uratwarithia ngari ni nyuothe muri ariu kungigia mutino guti mundu wa kuhonokio uri ungi. So David akauga ucio ni mutugo twagirirwo ni gutigana naguo pio tukorwo turi andu mata gukorwo makinyua na gutwarithia ngari. Mundu gwitwo Ani Wambui akanjira we niona ni tuiyaga mahinda ma Ngai muno na hau nema wingira kanitha ukambia kuona ni ucereirwo kana ni ukire tene muno ukambia gutarira Ngai mathaa no ririkane mathaa ni make ona we wake ndwagi no uko kimutarira mathaa. No akanjira undu munene tukoragwo tukiya big time no ukorwo tukiya the 10% iria wagio no gukorwo kineana ya Ngai ni tukoragwo tukiya. Na nima uyu ni undu twikaga na andu angi ni mekaga undu wikagwo twitaga tithing na ntwikaga na njira nyingi muno
Thank you so much niko njira ndiuma na voice pore sana ni mutambo utuikire wako hang na ndakorwo ngigia na interference thini wa background na nigwiciria inyuothe ni murajigwa loud and clear ni tondu ndakorwo ngieheria thina ucio angikorwo ndurajigwa wega ni gukorwo ngikena muno ukinjira we mwena uriku na kana ni urajigwa ni gwenda muno unyandikire mutambo-ini unjire kana ni ndacoka mutambo-ini wega ni tondu ni kwagia na kindu giakorwo giki-interfere na sound na nikio ndakorwo ngiuma na ni ndacoka ngwiciria ndi sawa riu ni murajigwa wega. Thank you so much Apostle Albert ni ndwa kunyandikira na kunjira ogwo. Mundu gwetwo Andrew gakuma mwena wa Federal we akanjira ni twikaga undu mwe wa gukorwo tugiikia maganda ma marigo farafara-ini wari irigo no gute uteaga indo ciaku ugacikiana na kou ngakena muno niwe urathi na mbere na kunyandikira na thank you so much Albert ni ndona ni wanyandikira wanjira ndi sawa riu ni ndacoka mutambo-ini wega poreni sana ringi ni gukorwo ngiuma mutambo-ini ni undu wa interference. Thank you so much ni gukorwo ngimenya ati ndikuo riu ndi ndacoka mutambo-ini wega. Haya tugithina mbere guthoma message cianyu inywe muthini wa tafarira ino itu ya muthenya wa umuthi wa tutirithanie muthenya wa keri gwira tafarira ino igukoraga o muthenya wa keri o kiumia thaa imwe cia hwaini mwena wa Nairobi na guko mwena wa Washington igagukora thaa ithatu tugatirithania nawe na tugakorwo tukirora maundu matiganite maria mahanikite ku bururi-ini matura-ini maitu mawira-ini maitu na muthenya wa umuthi ngakwira ndirenda unjire ni watho uriku ucio ukoragwo ukibreak na toguo ndakwira mawatho ni maingi tukoragwo tukiuna no tuna mawatho tutekumenya mangi ni toy but ni undu wa ignorance itu tutitindagirira uthia na mbere gwika ta ni watho wa farahe umwe ngoragwo ngiuna ni tondu heri mwenyonaga guthiururuka kuria njagiro ni gutan ni kuraihire muno koguo ngona ni hari shortcut ingeingira njokete na rivers ngakorwo ni ndaingira main road of which ni kuna watho but ru mundu arora gokona ngari iria ugukorwo urengete hindi yo weka ka mundu kawatho kawauna ni nyingi muno na ni gukorwo wa save about 5 minutes ruha ukoragwo ugisave kiria mathaa maku but on the other hand ni watho urauna no ngenyitwo ingikorwo na igarama nene gukira ndagika icio ithano wakorwo ugisave so ona ni ndi umwe wa kirathi kiu gia gukorwo ni nyingirire fara na ni downa no ni njirite mwathani andeithie nduike wa gutiga kuna watho ucio ni tondu kuri nie ni njui koguo no njuge partly ni gukorwo ndi na ignorance ni tondu ni njui ni kuna watho ndirauna no andu aingi mawatho ma fara ni towe ni watho tukoragwo tukiuna but we ignore the rule no gathi na mbere gwika undu ucio na ni ukoraga andu aingi ta arutwo na he amwe moyaga ngari ugakora mundu ni aratwarithia ngari ni tondu ni oniriyo gutwarithia ngari ni murata wake kana baba wao kana muciario wake akimenya gutwarithia ngari umukoraga ari fara na mana ndari na driving license ni ngari aratwarithia na comfortable muno ndari na kuinaina ucio ni kuna watho ni tondu watho oe ugitwarithia ngari no wagiro no gukorwo na driving license yaku uguo ni makamenya we competent driver so agikorwo ni unaga watho wa gutwarithia ngari utari marwa river on insurance ucio ni undu ungi mwanya driving license ni kuonania we nduri ndereba ni tondu hindi ria waheo driving license ndio ni gutwika ndereba mundu gwetwo Paul nake akanjira ni tunaga watho ungi wa gukorwo ni twa overload ngari citu no korehe mundu wikirire mirigo akiria kiwango kiria kigio no gukorwo gigikua na hindi yo eko gwo ndaramaka we no nginya ngari ni urona ni raina mana mwena umwe na ni ukoraga ningi ni tukoragwo tukiingiria andu makiria ya athi aria magireirwo ta ngari nyingi muno Nissan ni tukoragwo na mutugo ucio tukoragwo tukiwona ukoraga Nissan yagio no ku andu 14 no koraga Nissan yo nduma ingirugamio andu mambie kuma ni ukumaka ni ta meri tondu ni raima makiria andu kibao andu makiria ya aria matekwagirwo ni gukorwo kuo na ni kuna watho na mawatho mangi mathikoragwo maigitwo hau ni undu wa ati maybe
ni magoto hangaisha kana ni magoto ninagira starehe cito nima for our own good ni tondu taru ungiona ngari ekuete andu makiria ngari undu wa mbere ni ndito ni garemo ni guikara faro ria agiro ni guikara ingiona mutino ukoraga andu acio ni maga njira ya kuhonokio ni tondu nginya ni muhihinyanire mutiuma na space koguo gakora maundu manyu matigahotekeka gwikika wega ona hanini mutingihota kuhonokio no gakora andu magithira, which is not a good way. Nikio twiragwo mawatho mangi makorwo makirumirirwo ni undu wa for your own good. Mundu gwitwo Mburu nake Mburu akanjira watho ungi noyo naguo uragwira all student kana mundu muthomi ni gukorwo tugika photocopy ya mabuku mene no ririkane muno hau hakoragwo na preface uko imwandikire no photocopy of this copy ni tondu ni ko infringe copyright. No ukoraga mundu aingirite cyber cafe akaigira na ifuku agakwira nataka unifanyie photocopy hapa na hapa na hapa na ni ifuku riene we tuwe wandikite ona ndona horera mwene thimu kana mwandikiro mwire nega copy part of your book no ukofia tukofagia kana ugathi ugeka na ritwa ringi photocopy ugakorwo wathondeka ifuku riaku. Koguo ngiko ifuku riri mwene arariendia ngiri we riaku uthondekire na 200 no gathi na mbere na guthoma ifuku, which is not good thing to do. Uguo ni kuna watho wa gukofia mafuku mene. Mundu gwitwo Naomi nake akanjira ati nionete andu aingi muno makoretwo magi smoke weed kana fagi noguo ni kuna watho ni tondu ati watho wa Kenya ndutwikiritie tukorwo tukinyua fagi. Koguo ende ya wakorwo ukinyua fagi ugakorwo ukimenya ni kuna urauna watho na umini atuika wa gukuririkania uguo. Despite that ni turari na mundu urari presidential candidate na gakorwo akihurira undu ucio defe muno ni kuna watho ni tondu ungikora ona mabururi mamwe makoretwo mena watho ucio wa gukorwo makiendia fagi ni maikarite magakorwo magika kindu marari consider itua riao. Taru state ino njikaraga ni makoretwo na undu ucio makaiga ni mekuri consider gukorwo mikanania ni tondu marora ni marona generation igithuka ni githi na mbere guthuka ugakora ni wona he undu kana he undu fagio ireka andu na koguo igakorwa the only thing magika ni kweheria undu ucio utiga gukorwo ugithukia andu aria angi kana ciana ciene ni tondu ndawa andu angi meragwo ni njega matikira githimi no meya gutire ndawete ndagithimi kiayo he undu wagiriruo ni gukorwo ukimenya ati undu uyu wa wika ndwagiriruo ni gukorwo ugika undu uyu ugakiria ni kidogo tu niguo ukorwo angikoro ni murimu urahonia ni ndukegio ni kunyua ndawa exceed githimo kiria wagiro ni kunyua. Mundu gwitwo Jacqueline nake akanjira drink driving ni undu ungi andu mekaga. Thank you so much. Mundu gwitwo Maureen akanjira nake ni overtake na gukorwo utegufuata watho kana road signs wakorwo no guthii urathie. Nake mundu gwitwo Jenga akanjira another thing andu makoragwo magika ni go pirate music kana copying ya music. Andu amwe maingira thiini wa YouTube, actually na mundu wa YouTube ni afadhali ni tondu hindi yo kidownloadia rwimbo mwene rwimbo ru ni akiingirirwo ni coins cigano nai he ungi athia kuoya CD ogutu gohopu tha ici CD ni ithiete na mbere fio guthira. Ukoraga mundu oiga CD ene akofia abani yake akorwo ena rwimbo rwake thiini wa CD no ni copyright ya music yene tondu wetu ukiinire no wina music yaku. So the good thing to do about music thiini wa YouTube uthake rwimbo wiigwe wi mwena ucio ni tondu the minute wahingura ona mundu uyu no wa mu support no atuma wira wake utuike wa kurihwo eke tutuike andu a gu support aini aitu. Koguo tiga gukofia rwimbo rwene thi YouTube uthikiririe rwimbo no gathikiriria ringi na ringi niguo ugakorwo ugiteithika no giteithia ucio muini rwimbo rucio rwimbo ru.
nake mundu gwitwo Kariuki na Njoki na mundu gwitwo Joel na Wambui mena undu umwe othe makanjira uhoro wa gukorwo ugithie fatanja ukoraga andu they are peeing outside na wandikirwo wega muno usikojoe hapa na no wakora mundu arugamite hau agika giko kiu nocio nä ndå muingi wikagwo muno. I'm proud to say this, ino ti gender ya female muno ikoragwo igiko ni tondu andu amako magika mutugo uyu muno ni female ni males ni ukoragwa ni mandikirwo wega muno hau no mareka undu ucio peeing outside tiga guthii na mbere gwika mutugo ucio ni uru muno gukorwo ni uga pee outside na wi mwandikira wega nginya posters. I hope kwagio no kona watho mundu akorwo agika uguo agakorwo agikio njera karara ku theinie niguo atige gwika mutugo ucio ni undu moru muno tondu ona ni urathukia environment ya andu ni tondu hindi amoto ka gwika uguo handu hau hatie hitukira ni muruke, so it's not a good thing to do. Mundu gwitwo Rahaba nake Rahabu akanjira maundu maya ni mahanikaga kundu kuingi muno na ni undu wa gukorwo magitake bribes. Ugakora nie ndita Wambui wa Miingi niguo nguteithie nondu njagirirwo kiwatho ni njagirwo ni guguteithia kuwika undu ucio no utahe mbeca ndingikurutira wira ucio oririkane ni ndirarihwo kuruta wira ucio koguo he mushara uria heagwo ni undu ni ndiraruta wira ucio kana niguo njagirirwo ni gwika no ugakora ni ndirarega gwika undu ucio utanyongerere mbeca na maundu maya muno ni tukoragwo sorry to say makoragwo makihanika thini wa government offices. Ugakoraga ni ndene ikora ina situation niteo ni wakora mundu ni ararega guguteithia ni tondu ni urarega kugura cai na last year ngite gibande giakwa na ngingira guthi gucenjia kana kuoya abstract ya ni date gibande kama kawaida watho wa Kenya ni nginya ugathi ukaripoti ukaigani uteire gibande giaku and so ngaingira cyber ga download abstract form iho mundu akoragwo akidownload ngeihuriria na ga walk police station na ndathi arikia kuihurio ri form ni ndoka nayo kogo wira wake ni kuihuria tu na kuhura muhuri aranjira ati mbia cia cai cieku udara murora ngamuria atiriri ndoka kuga gibande giakwa ni kiye ni kiurire koguo nginya wallet ndire na ndire mbeca na ni cai uranjitia akigwa ni ndamuri undu muritu na koguo uri ekire no kuneana igatathi na ruo karigwo inki kana karamu gakahuthira ri karamu ni ga thirikari to tiwo kiumire na gake mucii igatathi ni ndoka nario na ni ararihwo gukorwo office yo andeithie no ndarenda kuruta wira ucio arenda tu o aheo kindu koguo thank you so much Rahabu ni undu wa kuririkana na kuririkana ati angikoro ni urarihwo kuruta wira tiga kwenda kuiya ni tondu hindi ria woka wambia gwitia mahaki iguru wa uria urihagwo it's a bribe and it's wrong ndwage no ko gika uguo ni tondu ni kuna urauna watho uthiete na mbere guthikiriria tafarira yaku wendete muno ya Tutirithanie ngeto Wambui wa Miingi muthenya wa kere mweri 23 mweri wa kanana mwaka no uthiete na mbere guthira na tafarira ino iragukora imwe kwa imwe kuma mucii witu wa Pacific Waves International TV goko mwena wa Washington. Ino ni session ya Pacific Waves Television. Thank you so much inyuothe muthiete na mbere guthikiriria tafarira ino itu ya Tutirithanie nigenete muno ninyu muthiete na mbere kunyandikira message na kunjira ni maundu mariku maumuonaga andu maki break kana ni maundu mariku we ukoragwo break ni undu wa ignore kana ni ukoragwo oe undu ni watho urauna. What rule do you often break? So togethi na mbere niguo na mundu ngi haha akanjira ati andu
ni makoragwo makiuna watho muno wa gwikira stickers kana posters walls ciando, especially ta hindi no turari na campaign. Ni urakoraga ma wall ya mundu ni arakorirwo thondeka arahaka rangi nduka gwake, na ke mundu wa siasa kana andu aria maheagwo wira wa gwikira stickers kana posters icio okire ma ahoririria ruthingo rwene maratathi, na we mwandikira muno no posters no okire na wa ignore ndu ucio wa assume mundu nona na ni wonire watuika wa kwikirira mundu uria ungi ruthingo rwake giko, ni tondu hindi ya kwandikire no posters haha na woka na wekira ni giko uramwikirira, na ndekwendaga uguo. Koguo tutiga wika tumiundu tumwe maundu moru maukorwo ugika undu uria utagirwo ni gwika gwikirira andu aria angi posters. Another thing ndarigia guririkana ni kuona he undu ungi tukoragwo tugika, kana andu amwe ugakoraga ni mahuraga thimu mathaa moru matagirwo ni kuhura, ni he mawira kana maundu mangi ukoraga he mo ungikora mundu ya ofisini yaragire kuhura thimu mathaa maria magirire, na ugakora ati hindi yo eka undu ucio daramaka kana dararora mathaa. Another thing, na he mundu wakorwo anyandikira ha ajira etagwo Cecilia, ajira ni kuhuthira public kana resources oru uria utagirwo ni kuhuthira, no ndomwe waguo andu makoragwo magika ni kuhuthira thimu cia wira-ini na njira iria etagiriire. Ugakora mundu ni oire thimu ambia kuhurira andu ake kana andu aria angi mena na kuunja, no technically thimu ikoragwo igitwo hau ya kuruta wira uria wagiriire, angikorwo ni kuhurira customers na andu aria angi. No ruwe ni tondu ni urikirie wira waku na nduri no ndureka, ukambia kuona thimu ino ni agio no ukorwo ikiruta wira ungi wa kumenya kana mwana waku ni imire thukuru. Make sure no top up thimu yaku, ukahuthira thimu yaku gukorwo ugika maundu maku, ugatiga kuhuthira resources ciene oru. Kuhuthira thimu ya wira-ini na mawira maku ni undu moru muno. Mundu gwetwo Kim akaje mona wa Kiambu, thank you so much ni gukorwo wi mutambo-ini. Mundu gwetwo Nduta nake akajira ari mutambo-ini, akajira ni arakena muno ni show ya muthenya wa umuthi. Judy kuma mona wa Boston, karibu sana ni gukorwo unyitirire mutambo uyu witu na njira ya magegania. Nake mundu gwetwo Shiro akajira ari mutambo-ini, ngakena muno niwe wi haha we mutambo-ini. Mundu gwetwo Rose murata wakwa muno emona wa Texas, akajira ni arathikiriria show ona gutuika athiete wira onake. Thank you so much ni nyothe muthiete na mbere guthikiriria. Another thing, he mundu haha uranyandikira kajetagwo Dennis akajira ni tukoragwo tukiingira thini wa website tutagio no ko tukiingira tugakorwo ni tureka maundu kana guthi guthoma maundu tutagiriire, na ni toy muno he maundu ma mahanika ni andu anyinyi ugakora ni maingirire mutambo-ini utagirwo no ukorwo akiingira mutambo no a certain age, no ni urakora ni tondu undu ucio ni aumenyire na ni auwe ni arakorwo akiingira guthi guthoma maundu matagiriire. Thank you so much bro Mash, ni ndirona wi mutambo-ini na ni athiete na mbere gukorwo aki-advertise wira wake. Inyuothe mwi mwena wa Nairobi kana mwena wa bururi wa Jamhuri, make sure no wa get in contact with bro Mash angikorwo wina wira ukwenda gukorwo ukirutirwo ni ukorwo agikuhe live streaming coverage yake ena andu akuruta wira ucio na ni gukorwo ugikena ni wira ucio. So gerethi na mbere ni gwara munake mundu gwetwo Faith ni athiete na mbere kunjira ati another thing tukoragwo tugeka ni speeding farafara-ini. Ngukwirite ati mawatho maingi tukoragwo tukiuna makoragwo farafara-ini, no he undu mwe tukoragwo tugika moru muno, na undu ucio niguo gukorwo ngikuhe ni tondu ni ndarikia kuona ta tukurikia gukorwo tukiona message ndirarikia kuona ni kuthira igathira iria mukoretwo mukindumira haha. He mundu ngi weita Macharia na mundu gwetwo Maina makajira again farafara ni twaga gukorwo tugikira safety belt, na safety belt wagiro ni gukorwo ukihuthira. Na he mundu ngi wanjira ati gukorwo tugishia dawa
na nĩ ma niona ni ndane korangi koguo ukaigwa mundu ni arathire thibitari araheo dawa ya gukorora na tondu riu ni msimu wa homa inyuothe ni murwarire homa matura-ini kana gatura-ini kana ona nyumba kwanyu uthiaga ukona andu nyine ni ndirari murwaru na ni ndirari thibitari na ndiraheo dawa ya gukorora. So what I do, ngahe andu a nyumba itu niguo nao matige gukorora, and that's wrong tondu dawa yo ndirahetwo nie ni ndirathimitwo na ndiramenyo ino ni njega no na ithu tugatuika ndagitari ithuothe tukambia kuheana dawa iyo. Ona uguo ni kuna watho, tutiagirwo no gukorwo tugika uguo, uguo ni kuna watho. So thank you so much. Na he mundu ngi haha wagweta undu wikagwo ni andu ingi auga ni abortion, ni ukoraga ta watho wa gwitu ndutwitikiretie gwika uguo no uthiaga ugakora kwina incident irahanika cia andu magika abortion. Again, that is wrong. Na ucio ti undu wa ona wakuga ni ignorance, ni undu towe no uru gwika, but people still do it. He bata muno tukorwo tukifuata mawatho na tugitiga gwika maundu maria matagirire ni gukorwo magikwo. Uthiete na mbere guthikiriria mutambo witu wa Pacific Waves International TV, nie gwitwo Wambui wa Miingi na tabarira ni Tutirithanie. Gitumi kia tukorwo tukirora maundu ma umuthi kana rule iyo ukoragwo ukibreak ni gukorwo ni jemaniti na andu aingi mareka tu maundu. Sometimes ugitorora wona tu funny no ngikara ni ucokaga kuona mundu ucio egwikaga mugaru na watho. Na tondu na ninda kurona ni ndikoraga na situation ita icio ngekora ni ndireka maundu mugaru na watho na ni uru muno gukora ugika uguo. So watu gwika undu geria muno ukamenya ni ureka undu kana maundu maku ni ureka uria magirire ni gwiko. Na korwo ithuothe wita Mukenya na wita mwene bururi no ukorwo ukiruta wira uria wagirire, then tungikorwo na bururi mwega na muthaka muno. No he maundu mere kana matatu ingende turore niki gituma twike maundu macio makuna watho. Undu mwe tutumaga twike wakuna watho thutha wa ndagika imwe ni gukorwo ngiguthomera kana ngikwira ni undu uriku ucio. Seattle, Washington, Kenya, Birmingham, Alabama, Arizona, Kenya, Jordan, Saudi Arabia, Kenya, Massachusetts, Kimede, Kenya, Hadege Gatodo, Nairobi, Kenya, Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington, Naithwi #1. Pacific Waves International TV geto Wambui wa Miingi na ngethikurikireria ni ndakwira ni gukorwo ngikwira niki gitumaga tukorwo tukiuna watho no ndomwe ni undu wa gukorwo ringi tu excited kana ni urenda kuonania usuja waku ni wenda andu mone ni oi muno koguo ugakorwo ukiuna watho ni undu ni urenda kuonania ego yaku. Another thing ni kwaga uge kana kwaga kumenya he maundu mangi of course wikaga ni tondu ndui ni uru ugwikaga na undu ngi ni undu wa greediness taru ungiko ni woyaga hongo kana no koragwo ukibribe no koya mbeca icio ucio tungiuga we mundu greedy. So tondu no ni uru no ni undu ni urenda muno tama ni gatuma uthi na mbere kuoya mbeca icio. Na undu ungi ni ignorance. O ni tugwetete no makiria thini wa show ino ignorance ni oe no ni ura ignore, you know it's breaking a rule but no urathi na mbere kuoya kana gwika undu ucio. Na undu ungi tutumaga tune watho ni anger. Heni mukora mundu ni fara ni murakaru na ni anogirio ni andu ni maragire guthie kana ni mahingicanire ukonania ni una watho na gera wrong side na gathi kuria eguthiaga. And that's just the few things ingikorwo ingiona gitumaga tukorwo tukiuna watho. Nigukwirite nigukuhe undu wa muico uria ithuothe handu ya rumathi thini wa planet tukoragwo tugika. Na undu ucio ni ndona andu aiganona makorwo makiguess na makorwo makinjira ni gute indo fara. That is littering. Gute kindu nwanywa mai sufa pu ugatera dirisha ya ngari. Irigo mundu gwitwo ania ukoretwo agitwira gute maganda mag irigo ugate farafara. Giko kundu guothe ya rumathi research yekitwo nionekire kana yonanetie ate littering
ni undu uria munene muno ukoragwo ugikwo kana ni rule imwe ithuothe tukoragwo tugika. Unfortunately gutire mundu utoi ni uru gukorwo tukihaka environment giko, but we still do it. Ukoraga kundu ni kugiire giko na tike ni tondu ni ithu twihakagira giko. Korwo o mundu no atuike responsible. You keep your dirt to yourself. Agikorwo ni giko giaku gia nyumba, iga haria muigaga gikoyo githii gitwarwo haria hagirire. No tiga guti hau farate ni guka no weterire ukiakuere giko hau farafara-ini na ni gitia gwaku haria uingagirira kana nduka-ini ya gwaku haria urutagira wira. No urathi na mbere guti giko. So ithuothe korwo mundu no etikire gutuika responsible. Agikorwo ni recycle yaku haria yagirire. Agikorwo ni giko iki kingi gia kawaida, do the necessary, no tukorwo na environment njega. Na niguo hindi ngi research ino igikwo tugakorwo tuona undu uyu ni wacenjia. Ino amenya kaba tukorwo tukirwo he undu wacenjia, ni twatiga gutuika andu akurita the world kana the environment na twatuika andu responsible. Thank you so much ni nyothe mwathi na mbere guthikiriria show ya muthenya wa umuthi. We woya mahinda maku gukorwo ugishare mutambo-ini kunjira ni undu uriku ucio kwendete break ukoretwo ukibreak kana ni undu uriku ucio wonete andu makibreak. Soya Sukari Njoroge, thank you so much ni ndona nawe uma mutambo-ini. Angikorwo he mundu itanakorwo ngiona message yake kana itanakorwo ngithoma message yake, pore sana na ni hope hindi wengi ndikanakorwo ngimiss anything. Na toguo ngukwirite ni tuma na ta ka hitch kanini muno ka mutambo na ni ngukoretwo itari na volume kana itari na voice gutiuma na kindu kiuma na audio na njira ya nguhi, no ni tukorio tugicoka mutambo-ini wega. Again tukahoya muhera muno ni undu wa maundu mangi ta mau technicality ngita icio gukorwo ikihanika, no maundu mangi makoragwo beyond our control, guti undu tungihota gwika mahanika, no nginya tuhote kumasolve. Thank you so much ni ngukwendera kiumia kiega kiiro ni thayo na wendi wa na igathimo nyingi. Ngai enda tugacemania haha muthenya wa keri kiumia giukite mathaa ithatu mwena wa Washington na mathaa imwe cia hwaini guku mwena wa Nairobi. Yana kiumia kiega na kirathime. I'm out of the studio.